Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro Miaraho. Kenya Kwanza kwamũra timu ya amemba mũgwanja akũrũgamĩrĩra mwaho wao mĩario-inĩ na Azimio. Mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na ndemu ya Karimeno gũteta nĩ maĩ kwaraha mĩciĩ-inĩ yao. Thogora wa cuma ngũrũ kwambatĩra na gĩkĩro kĩa igũrũ mwena wa Nyahururu. Athaki na anyiti itemi a mathako kũria thirikari anyita itemi harĩ kũgacĩrithia mũthako wa ikabu. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro Miaraho. Niĩ njĩtagwo Jambi wa Njaũ. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ yamũrĩte amemba mũgwanja arĩa megũkorwo makinyita itemi harĩ kwarĩrĩria maũndũ marĩa ngwatanĩro ya Azimio ĩrenda thirikari ĩrona na ĩrũmbũyanie namo. Timu ĩyo ĩthondeketwo nĩ ambunge na maseneta na manĩrĩirwo thingira-inĩ wa iregi nĩ mũtongoria wa aingĩ Kimani Ichung'wa thutha wa mũcemanio ũrĩa mathanganĩtie na president. Ichung'wa oigĩte mĩario gatagatĩ-inĩ ka mwaho wa thirikari na wa Azimio ĩgũkorwo ĩgĩtongorio nĩ watho na mamwe ma maũndũ marĩa mekwarĩrĩrio nĩ kũgacĩrithia utonga wa bũrũri na kuikurukia thogora wa mũtũrĩre. The parliamentary group meeting agreed with the president on a parliamentary bipartisan approach in resolving such matters. Consequently, the PG nominates the following members to lead our team in this process. 1, the Honorable Bonnie Khalwale, Senator Kakamega. 2, the Honorable George Murugara, the Member of Parliament, Tharaka. 3, Honorable Senator S.C. Okenyuri, nominated Senator. 4, the Honorable Mwengi Mutuse, Member of Parliament, Kibwezi West. 5, the Honorable Lydia Haika, Women Representative, Taita Taveta. 6, the Honorable Senator Hilary Sigei, Senator Bomet County. And 7, the Honorable Adan Keinan, MP Eldas. The parliamentary group reaffirms our commitment to the rule of law and constitutionalism and appreciates the role of the opposition to oversight and criticize government. However, as a PG, we affirm our support to the efforts by the government on policies that are geared towards stabilizing our economy, lowering the cost of living, creating jobs. As a PG also, we resist the attempts by the opposition to force or blackmail the government to implement failed policies of the last regime that drove the country into economic mess, including the corruption-ridden consumption subsidies, irresponsible borrowing, and gross fiscal mismanagement through the state capture. Ojoria anini kuma tauni ya Nyahururu arĩa marutaga mawĩra ma jua kali nĩ marateta nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre makiuga ona thoko ya indo iria mathondekaga nĩ kunderete kumana na wagi wa agũri. Marauga thogora wa indo iria mahũthagĩra ũturi-inĩ ũrĩ igũrũ na thoko ya indo icio nayo ĩkaga amu ona agũri arĩa mathondekagĩra indo ciao nĩ mararemwo nĩ gũcigũra. Peter Mwangi arĩ na riboti makĩria. Ojoria maugĩte thogora wa cuma ngũrũ hamwe na indo ingĩ iria mahũthagĩra gũtura indo itiganĩte gwĩkũria ũrĩ igũrũ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmahatĩrĩria. Gũthi hardware indo nĩ ciagĩire gũkorwo mũno gũthi hardware tarĩ kũgũra cuma ĩno no nĩ tũrathiĩ gũkũ kwa scrap metal. Twathiĩ kwa scrap metal nĩ tũrateithĩka tondũ twakora mabati twakora cuma nĩ twendagĩrio na kilo. Nĩ moka makora nĩ mũrongereire indo ũmũthĩ mayũka rũciũ thogora ndo wongereirwo bado. Na ũcio cirarigana ikũrĩa ithuĩ tũgĩraga material tondũ indo ici tũthondekaga tũgũraga raw materials tũgakora iganda-inĩ iria tũgũraga iganda-inĩ nene nĩ nyongerere tuoka gũkũ indo iria tũragũrĩra andũ tũgakora bado andũ acio bado no marauga mũtũrĩre ũrĩ igũrũ tũkongererwo thogora. Tũcerete nginyagia kĩganda-inĩ gĩkĩ taũni-inĩ ya Nyahururu na ona gũtuĩka onjoria nĩ maronania kĩo kĩao kwĩrũgamia marauga thogora wa mũtũrĩre nĩ ũmahutĩtie hanene.
Simon Kariuki na John Gitonga maruga aguri aingĩ arĩa maruthagĩrĩria nĩ mahatĩrĩrĩkĩire na ũguo makaga kũgũra indo icio. Thaici tũrageria kũng'ang'ana na mũtũrĩre ũguo hana, ũguo indo ciĩna goro, ogo nĩ kĩndũ kũringana na bei nayo no tũrongerera na no ĩrĩ affect mũgũri wa indo icio, tondũ ũrĩa indo cirathiĩ ciĩna goro noguo agũri marathiĩ manyihĩte. Economy nĩ ĩthiĩte thĩ mũno, rĩu ũgakora andũ marateng'erania na kĩndũ gĩa kũrĩa gũcaria mĩtu, no kĩrĩa tũreka nĩ tũrageria kũmakinyĩra gũthiĩ thoko nigetha tũthiĩ tũkamakora kũrĩa marĩ. Mendekithĩtie thirikari ya kaunti gũthagania mũbango wa monanio matũra-inĩ matiganĩte kũrĩa maugĩte nĩ magĩaga na mweke wa kuonania indo ciao oro hamwe na gũcemania na agũri. Thoko ti njega rĩrĩa tũrahoya thirikari na gũtuĩka nĩ tũrateithio hanini nĩ msea tondũ nĩ maroka na makatũteithia matũcokerie show exhibition iria nĩ citũteithagia mũno tondũ ta rĩu ũngĩrora gũkũ Juakari andũ nĩ maremagwo nĩ kuma taũni gũka Juakari, no tũthiĩte show ici nĩ thondekaga nyingĩ, ndathiĩ nacio show rĩngĩ ngathiĩ Naikuru ngathiĩ Nyeri, rĩmwe tũthiaga nginya Nairobi, nĩ ũkoraga nĩ ũraciendia tondũ wa makuhĩrĩria. Rĩrĩa thirikari rauga gũtirĩ mbeca rĩ, ithuĩ nĩ tũkarigwo tũngiuga tondũ thirikari ĩno twĩhokaga ĩgũithie indo nĩgetha tũhote gũcigũra. Rĩu kinyĩte thirikari kiuga ndĩrĩ mbeca, ithuĩ tondũ Juakari tũgakorwo rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ thĩ biũ, tondũ tũtingĩhota gũsurvive thirikari ĩkiuga ndĩrĩ mbia. Onjoria aingĩ anini matihotaga kuoya ngombo cia bengi kũhũra mawĩra mao njeki, ũndũ ũrĩa marenda thirikari ĩmateithĩrĩrie. Ribota Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Aikari a matũra matiganĩte arĩa marigicĩirie ndemu ya Karimeno ya kerĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩ marakaĩra thirikari makĩmĩũria ĩmateithĩrĩrie kũhĩtana na thĩna wa maĩ ma ndemu ĩyo marĩa marahĩte nginyagia mĩciĩ-inĩ yao na gũthũkangia nyũmba hamwe na cioro. Kũringana na aikari aya, mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana mwena ũcio ĩcũngĩrĩirie ndemu ĩyo ĩihũre na njĩra nene na gũtũma maĩ magerere mĩbaibũ-inĩ ĩrĩa ĩtũrĩkanĩirie thĩ wa mĩgũnda ya aikari na kũingĩra mĩciĩ-inĩ yao. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Waki wa ndemu ya Karimeno tu wamũkĩrirwo na gĩkeno nĩ aikari a matũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro, amu nĩ ndemu yaheaga aikari acio mwĩhoko wa kũninĩrwo thĩna wa wagi wa maĩ ũrĩa wamagũmĩire kwa ihinda. Makĩria ma mwaka ũmwe thutha wa mĩhang'o ya waki wa ndemu ĩyo kũrũgamio, rĩu ĩtuĩkĩte kĩgirĩko kũrĩ aikari a matũra marĩa marigicĩirie ta Irũrĩ na Gĩtuamba, kuona rĩu aikari aya matigĩtwo na gĩbarũa gĩa kũhĩtana na mũihũro nyũmba-inĩ ciao ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ ndemu ĩyo kũihũra. Rũĩ tũtikũrũkaga, ciana nĩ gũtira tũtũraga tũriĩraga ciana itigaikũrũka na kũu ngurumo, ona tũtihotaga gũthiĩ nĩũrĩa twakĩhũtire tondũ rĩrĩ tũtakĩrĩmaga rĩ, irio mbia tũtirĩ cia kũgũra irio rĩ, ithe tũtikoroma na gũthiĩ tũgomba tũrĩa twakamaga nĩ twaregire kũgĩa iria nĩ ũndũ wa heho. Wĩ ũkinya thinacara tũingagĩra nyũmba kwĩhumbĩra nĩ heho. Rĩu rĩ twakĩhenirio ndemu nĩ kwenjwo tũrĩhwo tũthame, nĩ twaregire kũrĩhwo. Mwe tũkawetũkĩte gwakwa nyũmba, umĩte kĩoro kĩu ũragũtha rũthingo rwa nyũmba ũretũra rumu ĩyo yothe ũraumĩra na kũrĩa nyunjure. Gũkũ rĩ tũtihotaga gũikara mĩciĩ nĩ ũndũ wa rwagi na heho. Niĩ kwa sata niĩ ndĩna arthritis nĩ ũndũ wa heho ĩno, tondũ haha niĩ ndĩ nginya nyũmba nĩ heho theri, rĩu na hakuhĩ nginya tũhĩtanie na mũthuri nĩ heho tondũ ingĩrire kila pahali. Kũringana na aikari, thĩna ũyũ ũratũma thingo cia nyũmba ciao ithũkangio na gũtigwo na mĩatũka mĩnene, kũrĩa nacio cioro ciao ikoretwo ikĩihũra maĩ na kwenyenya nĩ ũndũ wa mĩthingi kwaga hinya. Niĩ ta rĩu mũgũnda-inĩ wakwa hena kĩoro kĩrahombokire hau na kĩoro kĩu kĩna maĩ, na rĩu maĩ mau rĩ maraingĩra ndemu-inĩ ĩno ya Karimeno tu dam. Maĩ mau marathiĩ kũrĩa ndemu ĩno ya Karimeno ĩrathiĩ. Koguo yuria andũ anema ũkaitu thĩinĩ wa Karimeno tu dam, muone mathĩna marĩa twĩ namo na muone kĩrĩa mũrahe andũ a Rũirũ, nĩ tondũ ti wega mũndũ akĩhe mũndũ gĩko. Ndagĩka ĩno andũ marathiĩ gũkũ gĩthaka-inĩ kũrĩa maĩ mayo ũrona kĩguũ gĩkĩ kĩrarĩra gĩgĩthiaga kuo, gĩgĩthiaga kũrĩa maĩ-inĩ mahingĩrĩirio. No wĩtĩkie kana ũrege ndigũkũhĩra mũthuri ũyũ, ta rĩu kĩoro kĩu gĩakwa ũrona kĩihũrĩte maĩ ma marathiĩ ha gũkũ Karimeno dam tu. Rĩu aikari marenda thirikari mateithĩrĩrie kũhĩtana na thĩna ũyũ mbere ya matigĩtwo matarĩ na wĩikaro, kũrĩa oho maugĩte maraikara na guoya wa kũrwara mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko o hamwe na mũrimũ wa malaria. Nĩ tani njikara ngĩnyua ndawa cia maru nĩ ũndũ wa gũturwo nĩ maru, nĩ ũndũ wa arthritis. Na rĩu ona gũkũ tũtihotaga gũkoma nĩ ũndũ wa rwagĩ
na nĩ ũndũ wa heho utikomekaga uguo na gũkũ ndũngĩtiga mwana wiki gũkũ nĩ ũndũ wa guoya ati no keringie athie aikũrũke na gũkũ agwe demu ndĩrakũranie ona ndĩrona marundurundu twakenyitirwo ginya nĩ pressure nĩ kũmaka ndawa tũnyuaga o mũthenya na twathi thibitarĩ no mbia tũretio na tũtirĩ tarĩu niĩ ona ndikwambatĩra haha thingĩethaga ndawa cia pressure itarakĩona nĩ madirona Honorable Kimani wa Matangi ngavana witũ tutũrĩte tũmĩte nake kuma seneta witũ turona rĩu no nginya tũmwambatĩre gĩtĩ kĩu kĩna habi igũrũ niĩ ngĩenda kũmũria oke na gĩtĩo one mathĩna marĩa tũragerera atige kũherwo ũhoro wa ofici igũrũ rĩa thĩna ũyũ wa mũihũro wa maĩ oho demu ĩno nĩ ĩkoretwo na cira igoti-inĩ ũrĩa wahandirwo nĩ aikari amwe makiuga thirikari yambĩrĩirie mĩhang'o ya waki wa demu ĩyo mĩgũnda-inĩ yao ona matahetwo kanya ga kũheana mawoni mao. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na mũhiũria wa mũcarica wa arĩa nini mbunge Robert Mbui maugĩte mĩario gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro noyo ĩgũteithia bũrũri. Makinyĩrĩirie matirenda mĩario ya kũgaĩrwo mwahũ wa thirikari nĩ Kenya Kwanza ĩndĩ marenda maũndũ marĩa matetagia thirikari marorwo makiuga nĩ gĩconoko gũkorwo atĩ ona aruti a wĩra a thirikari matirĩ mararĩhwo mũcara wa mweri mũthiru. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Makiaria igongona-inĩ rĩa mathiko itũra-inĩ rĩa Kayani, Kathiani, Machakos, atongoria ya erĩ maugĩte mwena wa mũng'ethanĩro nĩ wĩharĩirie kũigana kũgĩa na mĩario na thirikari kũhetũkĩra mbunge ĩgiĩ itũmi iria Azimio yaheanire iria ciatũmaga matabanie mĩrũrũngano. Tumepeana majina, our peace team, I call it, our peace team. I would have wanted Mheshimiwa Mbui to be there. And mwanza alama odhiusisi ya undu tuto na kuhakikisha Kenya nidhwa na Mungu. Edhwa ngalikuwa ele ingi, ngalikuwa ela ingi itayari. Kama viongozi wa Azimio, mnajua kwamba tumeteua timu yetu ambaye inaenda kwa mazungumzo ili tuweze kujadiliana mambo ambaye tulisema. Na tumesikia wale wenzetu pia wameanza kutujibu mapema kabla hata mazungumzo yaanze. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte matiramenya gĩtũmi kĩa atongoria mwena wa thirikari kuoneka marĩ na hahu mbere ya mĩario yambĩkĩtwo. Wamekuwa na wasiwasi na ambaye hatuelewi kabisa wakati tunasema wafungue sava. Sasa mimi nashangaa, ukiniambia nifungue sava ya Kathiani nitasema ifunguliwe kwa sababu niko na hakika nilipata kura, nilishinda na sava itaonyesha nilishinda. Lakini wakati mnaambiwa mfungue sava mnaanza kutetemeka. Makinyĩrĩirie thirikari no nginya ĩgũithĩrie a Kenya thogora wa indo cia mahũthĩro. Hiyo yote iko kwa mikono yao. Kwa hivyo hiyo hatutaongea mambo hiyo kwa ile kamati. Na tumesema wale wetu hawataongea hiyo maneno. Ile ya muhimu sana ni kwamba wao kama Kenya Kwanza wafanye hiyo mambo ambayo tuliwaambia, wateremshe gharama ya maisha ya Wakenya. Nimetĩtĩire atĩ mĩario ĩno ndĩrĩ handũ magwetete marenda nuthu ya thirikari kana thirikari ya ngwatanĩro. Wakenya wamesikia zile ambazo vitu tumeomba. Hatujataja mambo ya Grand Coalition Government. Hatujaongea mambo ya handshake. Hatutaongea mambo ya kushikanisha serikali. Nini inafanya saa yote wanasema hiyo? Oho maugĩte nĩ gĩconoko kuona kũrĩ na thirikari ĩrĩ ofici no nĩ ĩremetwo kũrĩha aruti a wĩra mũcara. Ilikuwa Vice President Kibaki hatukuchelewesha kulipa wafanyikazi wa umma mishahara yao. In effect, we used to collect 97% of this country's budget locally. There must be something grossly wrong. Ukiwa kiongozi ni jukumu yako kujaribu kupatia watu hope, kuonyesha kwamba kuna matumaini ambayo yamebakia. Lakini yeye akiongea amesema hakuna pesa, mjipange. Sasa sisi tunashangaa. Tumekaa kama wabunge hatujalipwa mishahara. Nafikiri wale ambao wanalipwa mishahara kwa county assemblies, mkiuliza magavana watawaambia kwamba hizo ni pesa wamekopa kwa benki. Sio pesa ambayo imetoka kwa serikali. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.
Mũmbunge wa tigania ya ithũĩro John Mutunga nĩ ateteire thirikari na kuga nĩ ikinya rĩega ĩroire rĩa kwamba kũrĩha mathirĩ ma ngombo cia nja wa bũrũri mbere ya mĩcara ya aruti a wĩra a thirikari. Akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge, Mutunga augĩte ikinya rĩu nĩ rĩkũhonokeria Kenya mamirioni ma mbeca amu mathirĩ ma ngombo marĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩrĩha mena njoherera ya igũrũ na mamwe mabatiĩ kũrĩhwo na ihenya ũrĩa gũkũhoteka. Mambo ambayo yanatikikana haraka, kwa hivyo yanapewa kipaumbele. Ukiwa na deni la mwenyewe na ili deni liko na gharama nyingi, ukikaa na lile deni ikipitisha tarehe fulani, afadhali ulipe ile deni. Kwa hivyo ukiwa mtu mwerevu, hata kama pesa ya kulipa wafanyikazi haitoshi, kwanza unalipa ile ya serikali, ndivyo usiweze kuleta mandeni mengi, usiongeze deni na utafute pesa ya kulipa wafanyikazi. Kwa hivyo ni kama nyumba tu. Pesa ikiwa haitoshi, unapanga. Kwa hivyo katika upangaji wa serikali imeonelea ni vizuri wajaribu kulipa lile deni la nje na alafu warudi nyumbani kupanga maneno ya nyumbani. Kwa sababu ile pesa tunategemea ni pesa ile tunakusanya ushuru na pesa nyingine kidogo kidogo. Rere bure thiĩte na mbere kura na gũtũma mĩmera yambĩrĩrie gũkũra wega mũgũnda-inĩ. Gĩkundi kĩũĩkaine ta Parliamentary Plus nĩ kĩrutĩire kũhanda mĩtĩ icigo-inĩ itiganĩte cia Kajiado nĩguo kũhũrana na marũrũ ma ng'aragu matukũ-inĩ ma gũka. Karo Kinyugo Mwaura arĩ na riboti ĩno. Icigo nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciramũkĩra mbura thutha wa ihinda iraya rĩa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu, gũkũ arĩmi magĩkĩra kĩo mĩgũnda-inĩ makĩhanda. Nĩguo kũmenyerera ũgarũrũku wa rĩera, gĩkundi kĩũĩkaine ta Planet Plus nĩ kĩrutĩire kũhanda mĩtĩ makĩria ma 2,000 icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kajiado. Sisi wenye tuko saizi tuko bado na miaka ya kuishi. Kwa hivyo itabidi tumetunza mazingira yetu ndio hata ile miaka tutakuwa kwa hii ardhi tuendelee kuishi kwa uzuri. Tunapanda miti pia kulingana na serikali vile ilisema kuwasaidia serikali ku achieve the 15 billion tree cover na pia ku increase the forest cover from 10% to 11%. Arutwo cukuru-inĩ itiganĩte nĩ mahĩmbĩirie ikinya rĩrĩ gũkũ makĩhinyĩrĩria bata wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Trees are source of rain. When we plant them, we get a lot of rain, and let's conserve them. Let's not cut down trees, because when we cut them down, we'll be destroying our environment. Wa miti ni muhimu kwa maisha ya mtu, ambayo tumeona janga la njaa, janga la ukosefu wa mvua ambayo ilikuwa Kajiado County muda tu mfupi iliyopita. Tungependa kuomba wakazi wa Kajiado County tuendelee kupanda miti na tafadhali tuache ukataji wa miti. We have to conserve the environment, and our main mission is to restore our environment and to be able to mitigate the effects of climate change. As we are all aware, Kajiado is a semi-arid region, and the water that is supplied to the school comes from a private investor, so therefore we incur a huge water bill. We do pray that in future we can partner with other people who can come and sink for us a borehole, and with that we would have enough water for the girls and for the trees. Mũingĩ nĩ ũrĩtio kũmenyerera kũrenga mĩtĩ matarĩ na kĩharĩro na kũũrio makahanda mĩtĩ maita merĩ ma ĩrĩa matema. Ngiribotera Inoro TV, Getwa Karo Kinyugo Mwaura. Na twambe twĩkĩrie oro hanini ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe weekendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani.
mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Uri mwega mwiroreri witu, ritwa ni George Washuri wa Optiven, na twina gikeno muno tuhana Optiven gwikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka, na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nyairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Nyitageni ugeni gwaku mucie na Kopia. Wigurire mucere wa Kopia, shukari wa Kopia, njahi cia Kopia, kamanda ga Kopia, kana ndengu cia Kopia na thogora mubacirire mambura-ini maya ma Easter. Itindo ici na ingi nyingi kuma gwa Kopia agent uria gukuhiriirie. O download Kopia app, ucerere kopia.co.ke, kana utuhurire thimu kugerera 0709 339 000. Ririkana, wagora kuma Kopia nitugukinyia mashinani hatari marehi hari icigo makiria ya 50,000. Kopia, maisha rahisi. Niwiriragiria kugia mugunda wina miti migima. Highsop Properties Limited turakurehera Viwandani Estates Phase 4 Naikuru. Ici ni broti cia 50 by 100 na cia kundu kwega muno gwa gwaka mucii. Broti ici ciriganitie na Gisheha Avocado Farm, kwina mai ma borehole na thitima ciikuo. Viwandani Estates Phase 4 ni ndagika 5 tu kuma Nakuru Eldoret Highway na cia hakuhi na Rami. Broti turakwenderia thogora mubacirire wa 649,000. Ndukareke mweke waku igwatira mugunda na miti migima ukumonyoke. Tuhurire thimu 0707 666 000 kana utume kiugo Nakuru kuri namba 21404. Dunyita haha. Kaigirira ngingo-ini ya aria na witu urenda kumunyita migwate. Ndakwira uke haka. Andu acio mena sense of entitlement mageciria ni gwaka maraka ni gukorwo makoragwo magitharia. Tuko pamoja maishani tuinuane. Tuko pamoja maishani tuinuane. Orege nä twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ahunjia a kanitha cia kĩroho ta ACCNS, ACK, AIPCA, Full Gospel, ACK Vision Evangelist na ingĩ kuma wodi-inĩ ya Kenyenya-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩ magĩte na gĩikaro kĩa hamwe na kwarĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo makĩgũmĩra Akristiano na arũmĩrĩri ao. Mamwe mamo nĩ ũhũthĩri mũru wa njohi na ndawa cia kũrebia gatagatĩ ka andũ ethĩ, andũ kwĩruta muoyo na kuongerereka kwa mbara cia kĩmũciĩ. Victor Kĩnuthia eno horo makiria. Ni nyumba-inĩ ya mĩcemanio ya kanitha wa Kathoreki wa Kanyanya-inĩ, kĩgomano gĩkĩ gĩkĩrehe hamwe ahunjia makanitha mothe kuma wadi ya Kanyanya-inĩ. Gĩtũmi kĩnene arĩ kwarĩrĩria bata wa kũnyitĩrĩra mũingĩ na kũmahe motaro. Aingĩ ao arĩa makoretwo makĩruta muoyo nĩ ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra. Andũ angĩ marakinywo nĩ handũ makaga kĩĩrĩgĩrĩro. Wona mwana arora ithe kana arora aciari, ona matie na uhoro na yani uhoro nao mwana ucio agathi kwethera uteithio naguo uteithio eguthiuga agathi gwetha kuri andu amatari ega mwana ucio athuka tondu gutiri mundu amuhe kirigiriro. Ithuothe ni twitikanire ati tukuhoera itura riri ritu na ni tukunyitanira hari kugacirithia uhoro wa mbeu njithi, uhoro wa kumariria, uhoro wa kumahe mentorship,
no horo wa ku exploit talent iria menacio kana iheo iria menacio. No mamenereirie kuongerereka kwa wendia wa ndawa cia kulevya na njohi cia ibango matũũra-inĩ iria cikoretwo cigĩthũkĩria andũ ethĩ mĩtũũrĩre. Twakiarĩrĩria mũno ũhoro wa anake aitũ na ũnyui wa njohi, nĩ inyuirwo mũno na bangi na maũndũ marĩa mangĩ marathukia anake. Kũrĩ kanitha nĩ tũgĩaga na mahinda ma gũthiĩ kwaria na ciana icio thĩinĩ wa pastoral programs, na rĩngĩ thĩinĩ wa CU, ona rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũgĩaga na activity tũgũthiĩ tũgaikara thĩ na ciana na aciari tũkamarĩria kĩene gĩa gĩthomo na tũkarĩria ciana icio ũhoro wa mĩtugo ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩcenjia mĩtugo. MCA wa wodi ya Kanyanya-inĩ Grace augĩte ahunjia nĩ makoragwo na ũigĩrĩrĩki mũnene wa kũhe mũingĩ mwĩhoko makĩria rĩrĩa mũndũ akinya mũico wake. Maratungatwo nĩ atungatĩri, no ona ithuĩ tũhoyaga kura na no ona ithuĩ tũratungata. Toguo tũngĩnyitana moko thirikari na kanitha, bũrũri witũ nĩ ũkũrũgama na itũra ritũ rĩrĩa Kanyanya-inĩ ona nĩ rĩkũrũgama. Ihoya rĩakwa kũrĩ athĩnjĩri Ngai, ĩtĩkĩrai mũtũnyitĩrĩre na njĩra ya mahoya, na njĩra ya gũtũ support, njĩra ya kwarĩria andũ aitũ athuri na atumia tarũ kũhinyĩrĩrĩkĩire bũrũri witũ wĩna ng'aragu, andũ aitũ makarĩrio na magabundithio ũhoro wa kwĩĩtĩkĩra na kwĩyenda. Na nĩ ohete ciana citũ mũno, ona rĩrĩa twaciĩta tatungatĩri tũkambĩrĩria volleyball team, football team, tũkaga andũ acio. No rĩrĩa twacũthĩrĩria makĩria mataũni-inĩ maitũ, tũrona njohi nĩ nyuirwo mũno, irabu nĩcio nyingĩ gũkĩra ona nduka. Rĩu kĩgomano ta gĩkĩ gĩgĩtanywo gũtabanio mahinda kwa mahinda nĩguo kwarĩrĩria maũndũ ma gũteithia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mwikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Siaya Bernard Odinga arauga mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ thutha wake gũtharĩkĩrwo na kũgurario nĩ gĩkundi kĩa nyanake kaunti-inĩ ya Kisumu kũrĩa aretĩtwo mũcemanio. Odinga arauga arahahithirio kumana na mũrũgamo wake wa gũtetia ũheani wa iturwa cia thirikari kũrĩ amemba a kĩama kĩu kaunti-inĩ ĩyo, kũrĩa arĩa maamũrĩtwo maumĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rarienda kũrĩa minista wa ũkinyanĩria Eliud Owalo aumĩte. Maabithaa a borithi nĩ marathuthuria gũtharĩkĩrwo kwa Odinga ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria. Ũtongoria wa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Siaya ũrakarĩtio nĩ gũtharĩkĩrwo na kũgurario kwa mũikarĩri gĩtĩ wao Bernard Odinga nĩ gĩkundi kĩa nyanake taũni-inĩ ya Gĩthumo kũrĩa aretĩtwo mũcemanio mũthenya wa ira. Siku ya jana niliitwa na chairman ya Lake Basin Development Authority akiniitia lunch. Nilipofika pale nikapata tayari walikuwa wawili hapo, na kumbe nyuma ya hiyo hoteli walikuwa wameplan goons. Sasa tukakaa tukaongea kuhusu mambo ya party. Wakaniuliza ni kwa nini naongea vikali sana kuhusu mambo ya CS. Nikasema sababu I feel a lot of pain because whatever these people have done to my son here, Odinga, is not human at all. Because these are children in one house. Why would they invite him to go and eat? Because they know he is hungry. Now they call him to go and eat his last meal so that they would destroy his life. Is this really right? Odinga arauga arahahithio nĩ ũndũ wa gũtetia ũheani wa iturwa cia thirikari kaunti-inĩ ĩyo kũrĩa ciothe irarurio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rarienda ona gũkorwo kũrĩ na amemba kĩhĩri a UDA arĩa manyitire kĩama kĩu mbaru na njĩra nene kaunti-inĩ ĩyo hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. When he succeeded and got the seat, we were now sure that we are all going to be satisfied. And now he was going to look at the children who have been running for him first. Now instead, the people that we have invited in our house, they have locked themselves inside our house and leaving all my children outside the house. Now when these children are knocking the door, they are being beaten up the way Odinga has now been beaten up. What we need is just a daily bread. Why beat us up? Kwa sababu mimi mara kwa mara nimekuwa nikiomba tu tufanye jambo ambayo ni usawa katika ujamii wengine. Nimekuwa nikiuliza ya kwamba hapa Siaya County tuko na sub counties 6.
na appointment yote inafanywa katika sub-county moja ambaye ni Rarieda. Utongoria wa kiama kia UDA Siaya urenda kanjo nene ya kiama kiu kuigira muthutukanio uri kuo makiuga kiama kiu kiakurirwo ni amemba aingi akorwo atongoria maritharikiragwo ni guikia mateta ma amemba. We are hungry. Me, I was demolished in Kisumu. My properties were all destroyed in Kisumu. And I remained working for my president from Kisumu to Siaya. I was talking about water. Everybody else called me Mama Uda. At the time we were campaigning, things were very harsh with us. But today we have already, or we won whatever we wanted. So why are we fighting ourselves? So ninaomba baba, kwa sababu hii pati yetu tuko na baba na mama. Baba yetu ni Daktari William Samuel Ruto ambaye ni serikali. Baba, wewe ndi unagawa cheo. Tafadhali utuonie huruma sisi watu ambayo tulisimama na wewe pende na chata. Ona gukihana uguo Odinga ugite kiama kia UDA nigiguthie na mbere na kwandikithia amemba makiria kaunti-ini ya Siaya. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Cieko cia kuruithia airetu kaunti-ini ya Kajiado ni cikurukite kuma gikiro kia 78 harĩ igana nginyagia 63 harĩ igana. Ũũ nĩ kũringana na ikundi tiganĩte cia kũrũĩrĩra ihoto cia ciana, ikiuga ũthuthuria ũyũ ũringithanĩtio na ũngĩ wĩkĩtwo mĩaka 3 mĩhĩtũku ũronania ona gĩkĩro kia airetu anini kuoha nda nĩ gĩikũrũkĩte. Macewadia wa Mũrĩithi nĩ woharĩirie riboti ĩno. Mutukano wa ikundi tiganite cia gutetera ivoto cia ciana na makiria mutugo-ini wa kuruithia airetu na wa wobi wa nda wa airetu marĩa anini mugite ati gikiro kia airetu aria mararuithio kaunti-ini ya Kajiado ni waikurukite kuma gikiro kia 78 harĩ igana nginya 63 harĩ igana. Tumepunguza hiyo sasa, hatuko 78, tumekuja mbele kidogo like 63. Kwa hivyo tunaendelea vizuri, na hapa Kajiado naona kama tuko 15% kwa mambo na ukeketaji. Ona gukiri uguo ikundi ici ciugite ni kurabatara kuongererwo mitaratara ya kubukia mutugo wa kuruithia airetu kaimana amucie kwisi no iratabanio na ngungo. Tumegundua ya kwamba kuna lot of emerging issues wakati ambapo tunaangalia issue ya FGM. Kuna issues ambazo zinajitokeza ambazo wakati tukitengeneza sheria hatuku anticipate. So tunaomba kwamba tunapoendelea kureview tunapendekeza mikakati tofauti ya kuhakikisha kwamba vita hivi vimepungua. Moriti rubonge rwa ucirithania gutasukiria aria maranyitwo na mabitia ma kurithia airetu na kubithia airetu anini nda matungagio ibera inene niguo matweke kionereria kuri aria angi. Lakini pia tunaona kesi zinachukua muda. Ile community wakiona kesi imeenda haijakuwa successful wanapata nguvu kidogo. Kuna cases mingi zimekuwa rampant kwa sababu ya machifu, na machifu wako huko, sisi tunapigiwa masimu kama CSOs ama organization, lakini chief afanyi kazi yake. Ibida-ini riu atongoria ni moritio gukorwo mubari-ini wa mbere kuburana na undu uyu makiendo mabuthire binya wa wabici iria marugamirigirira. Wabunge ama wa MCA wenye wako wapya katika maofisi, tunataka kuwaona wakijitokeza na kutusaidia katika hii safari ya kukomesha ukeketaji. Ibida-ini riu atongoria ni moritio gukorwo mubari-ini wa mbere kuburana na undu uyu makiendo mabuthire binya wa wabici iria marugamagirira. Ngiribotera Inooro TV, Jetago Masi, Wadia wa Mũrĩithi. Aikari a rũgongo rwa bũrũri na makiria a tauni ya Moyale moritio kũrũmbũiya bunda na matige gũcirutithia wĩra gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Akĩaria hĩndĩ ya mũbango wa gũtheca bunda tauni-inĩ ya Moyale, mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa kũrũmbũiya ihoto cia bunda Moyale Hussein Osman nĩ amenereirie arĩa makoretwo makĩbunda bangi nĩguo irute wĩra mathaa maingĩ, akiuga nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wacio wa mwĩrĩ. Ngũnjiri wa Wanjohi ena riboti makĩria. Bunda nĩ imwe ya nyamũ iria ihũthĩkaga na njĩra nene rũgongo rwa bũrũri na makĩria ũkuui-inĩ wa indo na ũtahi wa maĩ. Gũkĩrĩ ũguo, aingĩ arĩa mena bunda matirũmbũyagia ũgima wacio thengia gũkorwo ikĩmahe motungata matiganĩte
ndeto ikiumbuka kuri andu makoretwo makihe bunda bangi nigetha irute wira makiria na mathaa maingi. Saa ingine wanapatiwa wanakorogewa bangi hiyo, sasa punda anakorogewa pamoja na chakula, ikikula sasa inafanya kazi mingi sana, hajijui inajua amepata hiyo drug. For a donkey to work for longer hours, you need to give it something like bang. That is quite a bad misconception. Akiaria hindi ya mihango ya gutheca bunda tauni-ini ya Moyale, murugamiri wa ikundi gia kurumbuya ihoto cia bunda Hussein Osman ni akumithitie aria makoretwo makihuthira bunda gukua ndithuru na gutiga nyamu ici na ironda migongo. Wengine wanabeba diesel inachoma hawa. Diesel najua hii mafuta ya diesel inatolewa ng'ambo. Maji yake nakunywa, kuni yake na uza, alafu baadaye unafanyia overtime, hata sio mzuri. Osman augite ni mendekithitie watho bunge-ini ya Marsabit makienda aria magarara ihoto cia nyamu makoerwo makinya make watho. Baada ya kudraft hii bill tupeleke county assembly ya Marsabit, county assembly ibitishe, alafu wale culprit wanafanya punda dhulma kwa punda, ili sisi group tuwe na nguvu ya kuwashika. Gerifotera Inoro TV jitagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Gicagi-inĩ kia Gazi itũra-inĩ ria Msambweni kaunti-inĩ ya Kwale kũrĩ na nyũmba ĩmwe ĩrĩa ĩna rũgano rwa mahera na ngero iria ciatũngagio ngombo mĩaka-inĩ ya 1850. Nyũmba ĩyo yahũthagĩrwo ta igoti na ithero ya kũiga ngombo gũtuĩkaga yakĩtwo thĩ na magego ma andũ, nacio thingo imwe cikaranaga ciakĩtwo na mĩĩrĩ ya andũ me muoyo. Arĩa matũngirio ngero ĩyo nĩ arĩa manyitĩkanire na mahĩtia marĩa marakaragia Sultan wa itura riu Liwali Kamshu. Lawrence Gangawa Mwangi ena riboti ya makiria. Nyumba ino irugamite ceni gatagati ga itura ria Gazi kaunti ya Kwale na wamekuhiriria tutirisha tutu tunini ni tugukuonia ati ni yahuthagirwo ta thero ya kuiga ohwo na ngombo miaka ya hau kabere. Mbaruk Rashid Mbaruk Said kuma Zanzibar okire guku mwaka wa 1850 thabarĩ-inĩ yake ya kugura ngombo. Wengine walikuwa wakichukuliwa wakipelekwa sokoni Zanzibar, na walikuwa na mauzo ya kuuzwa huko, na chakula chao walikuwa hawalishwi chakula chochote, walikuwa wanatiwa sel, wanapewa chicha ndio chakula chao. Kuringana na ng'ano iria ciheanagwo ciegie nyumba ino, Mbaruk ni ambikire bara na kurua na athungu amwe mwena uyu na ahotana agikindirwo ta Sultan kana muthamaki wa itura riri, agicenjia ritwa na gwitwo Liwali Kamshu. Hau niho utongoria wake wambiririe gukorwo wa unyamu. Kamshu huyo ndio alikuwa ni kama raisi wa nchi. Sasa yeye ndo alikuwa anahukumu kesi. Aria mehithaga kuriha magoti kana gutuma ndugu nja wa kihiko ni matungagio mihera miruru. Guthimindwo thi kwa nyumba ino kuhuthira magego ma andu ni kuronania ngero iria amwe a ohwo, ngombo na aikari a guku matungirio miaka iyo. Wengine walikuwa wakichukuliwa wakitolewa meno yalikuwa akichukuliwa kekwa floor. Unyamu ucio ndwathirire hau, macokaga makoyo magathecangwo na tuhio na gwikirwo firifiri mbere yao gucinwo. Kulikuwa na sehemu kama shimo, unatiwa ndani, unachomwa. Mzoga una sehemu kama handak, linaenda chini kwa chini paka baharini, mzoga unaelekea baharini. Unasimamishwa wima hivi, unajengewa. Thigo ici nacio cirerekana ni ciakirwo na mĩĩrĩ ya andu me muoyo, marugamagio na gwakirirwo mahiga na mutukanio wa coka uria wahuthiragwo ta thimiti. Mwanamke hufai kuwa na mimba, lazima ukiwa umeolewa. Lakini sasa kulikuwa na mwanamke halikuwa hajaolewa, kabidi adhabu yake alipokuwa ni mjamzito, mwili wake ukasimamishwa wima, akajengewa. Na pia kuna sehemu nyingine za hizi sel, kuna watu kama 6 walijengewa kwenye kona, unasimama wima,
unajengewa. Ona thengia wa nyumba ino gukorwo na rugano ruu rwa magigi ruria rutambeirio njiarwa cia guku ndiri yatamburwo ta imwe wa kirorerwa gia bururi. Aikari makiendekithia thirikari imitambure na irugamirirwo ni National Museums of Kenya niguo kuguciriria agendi na athuthuria na kurehera aikari omatho. Hii sehemu inataka kwamba iboreshwe iwe nzuri na tupate fensiwe na pia tuwe tuna kibale ama tunaimiliki vizuri pasavo. Niguo kwadura ugendi wa gicigo giki he bata wa nyumba ino gutamburwo ta kirorerwa gia bururi. Handu-ini ha Inoro TV de Gazi kaunti-ini ya Kwale, njitagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Thengia ya gukorwo tamu ya mbere ya mathomo ikirie kurika kuri na arutwo batari maraingira kirathi kia form 1 ni undu wa kwaga mbeca cia fithi. Faida Katana ni umwe wa arutwo aya. Faida ni wa kuma itura ria Birini Mwamleka gicigo-ini kia ubunge gia Kaloleni kaunti-ini ya Kilifi. Faida agire na marks 358 kigaro-ini gia KCP mwaka muhetuku, no aikaire o mucii agite mbeca cia kuingira thukuru wa secondary. Aciari ake marahoya andũ a wendi mwega mamuteithie niguo athome. Lakini bado sijafanikiwa bado. Nilikuwa mwenyewe maoni yangu ilikuwa nisome, nikuwe daktari ili nijisaidie wengine. Nahisi vibaya sana kwa sababu wenzangu wanasoma. Tulikuwa tunasoma sote, watu wameripoti shule, mimi bado niko nyumbani. Sasa juzi ndo kama vile ulivyomuona mara analia. Akasema mimi naona baba tahiri nijimalize kabisa. Maana naona mimi sitasoma. Namwambia mama sifanye hivyo. Tahiri nijiue mimi babako kuliko kujiua wewe. Maana mimi kidogo miaka mingi. Wewe bado mchanga. Utakijimaliza utakuwa umepoteza mambo mengi. Wazazi walikuwa wanategemea mnazi na hakuna pombe tena. Njia hiyo mnazi nayo ikakauka yenyewe ambayo ilikuwa bado iko vizuri ili uzwa yote. Nahitaji mtu yoyote ambaye anaweza kunisaidia, anisaidie. Akatengeza vizuri, sasa wakawa wawili. Yeye na mkubwa wake. Sasa ikabidi tujaribu kumbembeleza huyu au amwachie yule mkubwa wake ende skuli. Ndio huyu akakubali, yule mkubwa wake akaenda. Sasa huyu naye ndio hivi sasa naye amemaliza mwaka jana, ametengeza vizuri, nafasi mzee sina kabisa. Sababu nimesomesha watoto wangapi? Huyu ni 5. Ria ria mathango marie na nyeki ni itharanaga na mbembe, unoru wa tiri na macungerero ni mbembe kunyihia magetha mario gutanyaga. Niguo utorie ria kaimana mugunda-ini waku wa mbembe na wongerere magetha ni wega uhotomie ria riria riroimira. Huhiriria Auxo, dawa ya kuhotomia ria riria imeru. Huhiriria Auxo, ria rina mathango meri nginya 8 na hindi iria ria riria mucacana na rina mayo. Huhiriria Auxo muigana wa 175 ml hari lita 20 cia mai kana 700 ml hari oroika. Rahisisha upaliliaji na Auxo. Auxo leo nironekana githimi kia nuthu lita. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit waria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keio Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
Njetawo Paul Waiganjo Brico Homes reu twina Plains View Gardens along Nyahururu Duruma Road na no kilomita 2 kuma Ramini. Thogora nĩ 150 na deposit nĩ 50, balance ũrĩhana mĩeri 6. Brotish nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na ciina ready title deeds. Oho twina Vines Garden Juja Farm na thogora 500 na kuona brotino o muthenya. Nayo deposit nĩ 100 balance ũrĩhana mĩeri 6. Ohoro makeria tuhurire thimo number 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roy Sambo 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Baby, side iko wapi? Sitima imepanda, ushuru imepanda, maji imepanda, mafuta imepanda, na sasa ndio stress na hasira imepanda. When the going gets tough, the tough get going. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ni hotanire hari uheani wa title deed na nikio maragwetera project yao jeru niyo Matu Ayana Gardens na ikaikumirithano kuma Matu Town. Ni broti cia 50 by 100 na guothogora ni shiringi 280 ukigura kahora na cash ni shiringi 260. Kwina mai na thitima. Oho twina Malindi Precious Gardens na ikamirithano kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni. Broti shiringi shirioni gada cia Shubeta Ken Salt na Malindi Salt na thogora ni shiringi 120 na ni hamwe na marĩhi ma title deed. Uhoro makiria tucerero Iru Town BD House gorofa ya 3 kana uhure 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Tikafagara. Vena ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni ushoge kwe. Halo, katuletana kamera yangano na yangima. Teke. Kafodho ni ushokwe. Aria moi ati kafagara yangima na sofashi ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, ndukauge ni urite ngima. Sofashi guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Etia kavagara. Odo damenyanire na zani na matina ikaria title deed. I recommend teachers to come and buy properties with this company. Zani Properties Limited twina broti cia 50 by 100 Matu farafaraine ya Kivandini guthie Masinga off Thika Garissa Highway ndagika 15 kuma Matu Town. Thogora ni 299 na no urihe na mieri 3. Gora umuthi citanathira. Site visit ni o muthenya wa gatatu na Jumamothi. Kwa uhoro makiria tucerere wabici-ini citu Eastern Bypass Kamakis Capital One Plaza kurigania na Quickmart Supermarket kana uhure thimu 0711082526. Zani Properties Limited kuigithia na tiri tigote. Na tuthie imwe kwa imwe ginya iharo-ini citu kuna turamanyithia ati mubira wa ikabu kana basketball ukoretwo yukitio na njira nene mathukuru-ini maingi no ukaga kwamukirwo icagi-ini ukiringithania na mathako mangi ta mubira wa maguru kana wa moko. Gukiri uguo anyiti itemi na athaki marenda thirikari guthagania njira cia kugacirithia muthako uyu icagi-ini amu kuri na andu aingi ethi mari na taranda cia guthaka muthako ucio no makaga indo cia guthaka na gwa guthakira. Peter Mwangi ena ripoti ino makiria. Makiaria mari kiharo-ini kia Nyahururu, athaki na arugamiriri a muthaki wa basketball maugite muthako uyu ni ukoretwo wikirirwo makiria matauni-ini ona gutuika uyu ni mugaru na uria kuri icagi-ini. Kama mtu anachezea huko mashinani atambuliki. Sasa inabidi tuende
Nairobi ama mahali pengine, lakini wakikuja wa focus waunde ligi za huku mashinani, tunaweza furahi sana sababu zitaweza onyesha hii talanta. Huu mchezo naweza sema it's okay, haijajulikana sana na watu wa mashinani, ingawa ukienda towns kama Nyahururu, Nakuru, Meru, kuna institutions na kuna clubs kama kama Nanyuki, kuna timu ya just regular guys, not an institution, wanacheza. Chuka kuna team za regular guys, team za mtaa. Victor Moracha uria ni murutani wa basketball na captain wa kirabu kia Nyahururu Vikings John McGoro maugite wagi wa mieke nikio kiremithia kinene gia gukuria muthako uyu icagi-ini. Wazazi, si serikali peke yake, tasema ya wazazi, ya community tu tuseme around, kukuja kugundua kwamba huu ni mchezo mwenyewe, ni mchezo unaweza wapeleka mbali. Utapata kuna wenye wanaijua na wako na skills ziko juu, but ni just that wako mashinani, so maybe haonekani sana, but it's a fun sport and a lot of times hata kuna vijana wa shule kuja kucheza, young boys who enjoy it, but sana sana unakuta hawajakuwa na any formal training. Mugite wagi wa iharo ni kimwe kia maurito maria magumire ugaciru wa muthako wa basketball, riu makiendikiria thirikari guthangania uria ingiongerera iharo matura-ini matiganite itemi-ini ria kuguciriria athaki aingi aria mari na taranda cia kuthaka. Tauni ya Nyahururu iri na kiharo kimwe kiria maugite gitiganite kuhuthirwo ni muigana munene wa athaki aria mahimbiirie muthako uyu. Kama public land wanaweza tu support kwa kutujengea uwanja kama huu, tutaweza kwenda mbali sana. Vijana wameketi nje because hii game inachezwa na watu 10. So kuna vijana over 10 wako nje wanatulia, wanangoja maybe nafasi nyingine, ama wanakuja mapema wacheze juu time ya kama saa 10 ikifika timu yenyewe ikiingia tunawafukuza. Ona thengia gukorwo kuri na athaki ingi mari na taranda ya guthaka muthako uyu wa basketball, anyiti itemi marenda thirikari ikiria tabarĩra cia kugacĩrithia muthako uyu matura-ini. Ngiriboteri Inooro TV kuma kiharo-ini kia Nyahururu, guku ni kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Mbĩtĩka cia irabu cia gĩtarũ kĩa rũraya cia mũbira wa magũrũ cia UEFA Champions League iracokereria ũmũthĩ ũtukũ ikereka-inĩ rĩa quarter finals, kũrĩa timu 8 irahũranĩra tigiti wa semi-finals. Ciehanda thaa 4 cia ũtukũ ũmũthĩ, maitho mothe magũkorwo merekeirio kĩharo-inĩ gĩa timu ya Man City Ngeretha ĩkĩnyita ũgeni njorua cia kagi kuma Germany Bayern Munich. O thaa icio Benfica ĩgũkorwo ĩkĩnyita ũgeni njorua cia Italy Inter Milan kĩharo-inĩ kia Estadio da Luz. Bayern maracera City matare na mutharikiri wao uria muhiu kwa ihinda riri Eric Chipou Moting kurumirira ngurario, na ona muthaki wa tene wa Arsenal Serge Gnabry ndarathaka. Ni rita ria keri Man City mararongoreria gukinya ikereka ria semi-finals bitikaine ici makihoka mutharikiri wao Erling Haaland kumateithia kuruga ngerwa ya Bayern. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma umuthi ma Inooro Mĩaraho, kagucokeria ngatho ni undu wa kurira mohoro ma Inooro TV. Mohoro mangi no na ciehanda matemo ni njitagwo Jambi wa Njau. Gĩa na muthenya mega.